Wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩu makĩenda arũgamĩrĩri a ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo matacũkĩrio makinya makĩmekũĩra kungumia mbeca cia tabarĩra ĩyo na kũgiria ĩkinyanĩre ũrĩa yabangĩtwo. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari aya marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo makĩenda ũthuthuria ũtabanio tabarĩra-inĩ ya maĩ ya Kamwamba ĩrĩa maugĩte ĩregete kũrĩka nĩ kĩgĩna kĩayo kungumio. Tabarĩra ĩyo ya maĩ yambĩrĩirio nĩ mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ matiganĩte, ĩndĩ thutha-inĩ ĩkĩamũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu, na thutha wa kwaga kũrĩkĩrĩra aikari makĩhoya ũteithio makĩria kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Merĩtwo mamobilize members cia Kamwamba ma mathigayanie na ikundi cia andũ 30 30 30 na nĩgetha manjie kũrĩma marigũ meta ikundi. Ũndũ ũcio ndwekĩkire tondũ andũ arĩa manetwo ũigĩrĩrĩki wa mbeca ici manyitire makĩmobilize andũ nja ya Kamwamba, andũ arĩa matoĩ bata wa mbeca icio nĩgetha ihote kũrĩo. Ona gũtuĩka itanya rĩayo rĩarĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ya gũitĩrĩria mĩmera maĩ mĩciĩ-inĩ makĩria ma 4,000, aikari marauga matirĩ mona ũteithio wayo thutha wa kĩgĩna kĩayo kwĩrĩkana nĩ kĩungumĩtio nĩ arũgamĩrĩri a tabarĩra ĩyo. Proposal ya mbere yoigĩte nĩ 76 million na nĩ twawakĩte tũteithĩtio nĩ thirikari ya Kiambu government, thirikari ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, tũkaũkinyia nuthu kuma intake nginya Kamwangi shopping center. Rĩu tondũ World Bank nĩ yacokire tuongera mirioni 99 rĩ, it is common sense atĩ mbeca ici nĩ ndĩe. Na rĩu ningĩ rĩ, kĩrĩa kĩratũma mahĩrithie mũingĩ, wa mbere manyitire makĩeheria kamĩtĩ ya Kamwamba ĩrĩa legitimate, makĩrehe kamĩtĩ ĩho ya tũmũndũ twĩho twĩtagwo katĩrũ twa gũkũ twĩtagwo state capture. Aikari aya maugĩte ona gũtuĩka maĩ nĩ mategirwo kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni na gũtambio na mũberethi, matũũra maingĩ marĩa marĩ magunĩke marĩ o ũkombo-inĩ wa thĩna wa irio, amu matirĩ monwo na itata rĩa maĩ ma Kamwamba. Objection ya Kamwamba ndĩrĩ yakinyanĩra tondũ in fact harĩa ĩrokĩte tarĩho ĩkũrĩka na gwĩkwo handover nĩho gakundi karĩa ka cartels karokire na karamĩ take over. Tondũ ndarutire 5,000 ciakwa rĩ, ngĩrĩha maĩ ma Kamwamba nĩgetha ciana ciakwa inĩmithagie mboga kũu kana nyeni rĩ, macoka maruta rĩ, niĩ ngwĩkĩrwo maĩ na kĩ? Twareherwo maĩ kana tũramona o kana gaka kangĩ na mĩciri nĩ maĩ, tũkona andũ aya nĩ maratwĩka ũru. Kĩrĩa kĩmarakarĩtie makĩria nĩ kweherio kwa makĩria ma 600,000 kuma akaunti-inĩ yao mategũkuruhanio. Aikari aya rĩu makĩũria thirikari yambĩke ũthuthuria wa ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩahũthĩrirwo na arĩa mekũnyitĩkana na ungumania matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gakundi kau nĩ kanyitĩte Kamwamba na kararuta mbeca icio, na rĩu ningĩ karaigana gĩa gũthiĩ matũũra-inĩ gwĩtia mbia. Tuona gakundi gaka koya mũrandi ũyũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ megwĩka tondũ bata ũkoragwo wĩ mbeca, no project megũtiga yathira. Nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ manyotorwo nĩ maĩ ma Kamwamba ta ũrĩa warĩ mũbango, magĩtarĩria kwĩhotha kũrĩa manehotha nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo hatarĩ na ũguni o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na tũkwamba gũikara oro kũu kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ njatũkano nĩ yumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs mbunge-inĩ ĩno kĩrĩa kĩranyita mbaru gavana Kĩmani wa Matangi kwĩyumĩria na kũregana na mũkana wa thikũ 21 wa gĩkundi kĩngĩ kĩa MCAs arĩa moigĩte gavana wa Matangi aya gũkorwo ombĩte kana aga gũkorwo ombĩte thirikari yake nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte mũkana ũyũ ndũrĩ na mũthingi oro wothe, makiuga gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte thirikari-inĩ ya Kiambu. Nĩ mokĩrĩire atongoria amwe a kaũntĩ ya Kiambu makiuga nĩo maracogera ngũĩ kaũntĩ-inĩ ĩno, no ũndũ ũrĩa moigĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwĩkururia kwa maũndũ ma ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Ya impeachment ĩrĩa yathirwo last time, people of Kiambu nĩ mathire irebe-inĩ na magĩcagũra Governor Kimani wa Matangi na tũkĩrĩkia ũhoro wa gĩthurano. So it is only fair andũ mareke thirikari ĩrĩa yathurirwo ĩrute wĩra. Ithuĩ tũtirĩ na nganja ona hanini atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrehe motion ya impeachment ya Kimani wa Matangi ndangĩona namba, tondũ majority of the numbers ciĩ haha ũguo ikiuga gũtirĩ na ũhoro wa impeachment gũkũ Kiambu. Kuma rĩrĩa twaingĩrire gũkũ bunge nĩ kuonanĩtie external forces ciumanĩte na gwitũ Kiambu County, na nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno tondũ inegene rĩrĩ rĩraiguĩka o Kiambu. Nĩ wega kũmera mũthenya wa ũmũthĩ ti ũndũ ũratũkenia twĩ county government ya Kiambu, ti ũndũ ũratũkenia tũrĩ athure a Kiambu, na ũhoro ũyũ nĩ wega maũkinyie mũthia. Aingĩ ao mena project ciĩkĩrĩire ciringi mirioni 200 iria irathiĩ na mbere gwa kahinda-inĩ gaka. Aingĩ ao nĩ mathondekeirwo mabarabara, aingĩ ao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ECD ĩrathiĩ na mbere ikaro kĩrĩa mathurĩtwo, na tũngĩrora kinya njĩra citũ gwa kahinda-inĩ gaka thirikari ĩrĩa ĩho nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ihoya rĩakwa nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ arĩa twĩtĩkĩrĩte atĩ gavana witũ tũmũhe kanya kega ga kũruta wĩra. Kũrĩ na mweke wa andũ gũtungatĩrwo nduka-inĩ itiganĩte cia wendia wa ndawa kũgerera ũtungata wa insurance. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na ũnyitanĩri ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ga kambuni ya ũheani wa motungata ma insurance ya Britam na nduka itanyihĩire 4 iria ikoragwo nginya na motungata ma ũrigitani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Britam Jackson Theuri, nduka iria iraheirwo mweke ũyũ nĩ ithũrimĩtwo ũhoti wacio kũheana motungata ma ũrigitani, na ũguo arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ rĩu nĩ marĩtungatagĩrwo na makainũka. The Pharmacy First program is an innovation we rolled out for all our health customers. So that means both retail individual clients and also customers who come to us through corporate schemes, whereby they will have an opportunity for minor ailments or for those with chronic conditions to go to a pharmacy first, or to go to identified pharmacy and get the right medicines. So the thinking behind this is in Kenya we've noticed from our customers that for minor ailments, most customers know what they need. And a good example of minor ailments is something like upper respiratory infections. So they tend to go to pharmacies. And because previously insurers would not pay for your prescriptions if you haven't gone to a hospital first, then the customer would have had to go back to their pocket. But the good news is that now for Britam customers, they no longer need to go back to their pocket for when they go to partner pharmacies that are participating in this program. We don't want to gamble with our customers' lives. So we looked around for people who have, one, the right qualified personnel, two, they have the right size of network so that then it's convenient for our customers all over the country. It's been a month of a successful partnership. We've also had the program running in partnership with other insurance companies for up to 3 months now. So what we've seen with the kind of patients that walk in, these are patients who basically walk into a pharmacy with minor health conditions which would otherwise not require a hospital appointment. So we've seen patients who get quicker access for services that they need for these minor conditions within the pharmacy setting. And so this means that these patients are able to go back to their place of work or continue with the rest of their day without really spending so much time within the hospital setting. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino mabarabara-inĩ kana mambura-inĩ ma thigũkũ, rũhonge rwa borithi cia traffic nĩ mambĩrĩirie kambĩini ya kwaranĩria na ahũthĩri a barabara harĩ kũramata wĩmenyereri barabara-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũmwe wa mĩcemanio ĩno kaunti-inĩ ya Embu, mũnini wa kamanda wa traffic Gifinalis Baraza augĩte mĩtino mĩingĩ yumanaga na kwaga kĩharĩro barabara-inĩ. Baraza nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi kũrũmĩrĩra mawatho na ma barabara na makorwo marĩ na marũa ma gũtwarithia nduthi. Abithaa ũyũ ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũgĩa na wĩmenyereri. With road users, you are aware that we are headed towards a Christmas session, that is Christmas festivities. And from the past, we have seen that the number of accidents around this time normally increases. So that is why we have come to do road safety awareness to the general public. That includes the drivers, the motorcycle riders, the border borders, and the general public who use the roads. We We started with Nyeri on Monday, we went to Nanyuki, Meru, and today we are here in Embu. In general, I want to assure the public that if I compared the figures of accidents, the crash accidents on the road of last year and this year, there's a general reduction in all types of accidents, fatal, serious, and slight. So I'm assuring the public that we are doing our best, and that is the purpose for which we have come out, because when the public has got the knowledge of using the road, we actually hope to have the accidents reduced. Since the start of my journey, I've not had many complaints towards the officers. We have had quorums with the Matatu operators, the SACCOs. We even had the owners of driving schools. They are operating well with our officers. So that is why we have come to at least give them. Athuri nĩ mathingatĩtwo gũthiaga gũthũrimwo kansa ya mũthiori mahinda kwa mahinda, riboti ikiuga thĩna ũyũ harĩ arũme nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kansa ya mũthiori nĩ ĩrigitagwo na mũndũ akahona ĩngĩmenyekana tene. Athuri rĩu makĩũrio kũiyũkia rĩtana rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na kũgirĩrĩria mĩrimũ ũyũ kana mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gatũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo makiri ma athuri a kĩama kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki Catholic Men Association maracemanĩtie gĩthomo-inĩ gĩa thikũ ĩmwe kĩrĩa kĩraharĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kanitha kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ thĩna wa mũthiori. Ndagĩtarĩ Karanja wa Mugo kuma thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Surgical Hospital Keno, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa thĩna ũyũ, nĩwe ũrathomithagia athuri aya ũrĩa mũndũ angĩmenya arĩ na thĩna wa mũthiori na oho bata wa gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda thĩna ũyũ. Nyamũ ĩyo yatua gũ spread nĩ tũkugĩte ĩthiĩ ĩka affect spine, no ĩthiĩ affect mahũri maita maingĩ mũno, no ĩthiĩ ĩnyite mahĩndĩ, ũkambia gũthiĩ ũkiunĩkaga mahĩndĩ hatarĩ gĩtũmi, kana ũkona nĩ ĩkũ kana gĩthũri gĩaku ũkona nĩ wambia gũkorora thakame tondũ seeds icio nĩ ithire ciakinya mahũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Karanja augĩte thĩna wa mũthiori ũngĩkũrĩkana tene no ũng'ethanĩrwo naguo ndũtheremaga mwĩrĩ-inĩ. Mũndũ nĩ oke thibitarĩ, nĩ oke oige nĩ niĩ ndĩrenda kwĩmenya, o ũguo tu, niĩ ndĩrenda kwĩmenya, na nĩgetha tũhote kũhĩta ĩtanakinya atĩrĩrĩ, nĩ thire yakinya nĩ ĩgwĩkwo kemo. Athuri aya nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ makiuga nĩ mohĩgĩtio na guoya ũrĩa marakoragwo naguo wa gũthiĩ gũthimwo thĩna ũyũ rĩu nĩ mũthiru na nĩ marĩrũmagĩrĩra motaro ma ũrigitani. Na ithuĩ nĩkĩo tugĩte nĩ tũkũmera tũmathomithie nginya tũtigĩre o mũndũ nĩ amenya atĩrĩrĩ, nĩ gũikaraga kaũndũ ka mũthemba ũyũ na ũyũ, no oe ikinya tene onake agathiĩ thibitarĩ. Nĩ morĩtie thirikari gwakĩrĩria kambĩini ya kũhũrana na thĩna wa mũthiori ũrĩa makoretwo magĩkĩrĩra kũhũrana na kanca cia atumia na njĩra ya kũmatwarĩra macini cia gũthima kanca ya mũthiori thibitarĩ-inĩ cia matũũra. Macini cia gũtũthima nĩgetha tũkamenywo mathĩna marĩa twĩ namo ta ithuĩ athuri aya akũrũ, tondũ nĩ tũrahotwo mũno nĩ maũndũ. Tũgathiĩ thibitarĩ iria twĩhĩrĩirwo tondũ tũtiramenyaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kuongerera irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, ministry ya ũrĩmi yugĩte bũrũri wa Kenya ũrabatara ĩka mirioni 2.2 cia mũgũnda makĩria nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wathira. Kũringana na ministry ĩno, mũgũnda ũcio ũngĩteithĩrĩria kũrĩma kiro ciothe birioni 4.3 cia nyeki iria cirabatarania. Ministry ya ũrĩmi yugĩte nĩ ĩharĩirie kuongerera mũigana wa irio cia mahiũ na njĩra ya kũhanda nyeki itemi-inĩ rĩa kũnyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wĩgĩmaine na irio cia mahiũ. As a country we need about 55 million metric tons of feed as dry matter annually, and we can only, but unfortunately we can only supply 40% of that. Of which 50% of the 40% goes to post-harvest losses. Nĩguo gũkinyanĩria ndeto ĩno thirikari ĩrabatara mũgũnda wa ĩka mirioni 2.2 nĩguo kũrĩma nyeki ĩtanyihĩire ciohe birioni 4.3. Prioritized 10 feed value chains covering 2.2 acres of land, projecting to produce 4.3 billion bales of hay equivalent or feed at a cost of 3.4 million US dollars spread for the next 10 years and expected to benefit over 3 million Kenyans. Ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo na bũthi wa irio cia mahiũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte, ministry ĩkiuga nĩ ĩrarutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte arĩa mekũmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Situation now in Africa, let's say in Africa, not in Kenya in particular, is cross-cutting, is that the value chain is not well developed. So we have a lot of post-harvest losses, as in the leftovers from the farms that can be used as resources to develop, to make, to manufacture, to make a feed and fodder go to waste, because that the value chain is very disintegrated. The stakeholders are not working together. Riboti yonanĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku mahiũ matanyihĩire mirioni 2.3 nĩ makuire kumana na ng'aragu ĩrĩa yagũmĩire bũrũri. Women account for 75% of farm labor. They manage most of the farms and therefore are responsible for most of the production decisions and also the impact on sustainable livelihoods. So if we do not build resilient value chains, for especially for feed and fodder, then the impact is basically felt in the livelihoods, in the homes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a Juja nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi 2000 mwena ũyũ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 10 itũũra-inĩ rĩa Nyacaba. Kũringana na mũmbunge wa Juja George Koimburi, mũbango ũyũ angĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩra nĩ ũkũguna aikari a Juja na kũhe gĩcigo gĩkĩ ũthiũ mwerũ, kuona nĩ ũkũrehe ũthii wa na mbere. Thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi ũkoretwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra itiganĩte mĩena ngũrani, kuona amwe makoretwo magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ na angĩ kũregana narĩo na itũmi itiganĩte. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gũkũ George Koimburi, aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ maheanĩte mawoni mao magĩtũgĩria mũbango ũyũ wa thirikari wa kũmakĩra nyũmba cia raithi. Ndĩrona nĩ gũtũteithia mũno tondũ nĩ kũrehe mawĩra he wana youth, mawĩra mekũmanyitĩrĩra youth ya gũkũ nĩ gũkorwo ĩnyandĩke wĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Tũgererie mũno nĩgetha tũhote gũtwara ciana citũ, kũrehe ciana citũ haha na kũgaĩra ciana citũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa cukuru, tondũ tũthomithagĩria ciana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Nyacaba. Twĩ haha tũrĩ nĩ tũgũthiĩ o kilomita kĩndũ 3 kana 4 nĩgetha tũkinye primary harĩa ĩrĩ. Thirikari ĩtanyĩte gwaka nyũmba 2000 mwena ũyũ iria igwakwo mwena wa Nyacaba mũgũnda-inĩ ũrĩa nĩ wa ĩka 10, rĩu bamĩrĩ 2000 igĩtanywo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Siku ya leo tumekuja kuzindua ujenzi wa affordable housing ambayo itasaidia wakaaji wa hapa, itatusaidia kuajiri vijana wetu, itatusaidia wale watu ambao wamesimama hapa ambao wako na registered companies waweze kupewa nafasi ya kwanza ya ujenzi wa hizi affordable housing. Kũringana na mũmbunge Koimburi, mũbango ũyũ wakinyanĩra, Juja nĩ gũkũgĩa na ũthiũ mwerũ, kuona nĩ gũgũkũra na mũbango ũyũ nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hili shamba hatutaweka tu affordable housing, tutajenga pia shule. Tutajenga shule ya secondary na pia ya primary itakuwa hapa. Koimburi oho nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makĩĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na kwĩguna nayo, o hamwe na kambuni cia wendia wa mĩgũnda iria ikoretwo ikĩenderia aikari a gũkũ mĩgũnda na kwaga kũmahe title, rĩrĩ ciĩko cia ũici wa mĩgũnda ithiĩtio ciongererekete mwena ũyũ. Auga andũ acio matwendeirie mĩgũnda twamahe thikũ 14 Makorwo mokĩte kwa kwa DCC maga surrender original title deed for subdivision. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ okĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ya Embu, makiuga nĩ aracangĩra ngayũkano ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ga atwarithia aya. Mateta maya mokĩte thutha wa mũmbunge ũyũ gũtũngana na gĩkundi kĩmwe gĩa atwarithia bodaboda kuma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtaiyũkirio na njĩra njega nĩ atongoria a atwarithia aya bodaboda. Ona kũhana oro ũguo, gĩkundi kĩrĩa gĩatũnganire na mũmbunge ũyũ nĩ gĩteteire na gũtetera mũmbunge ũyũ, gĩkiuga o nĩo methete mũmbunge ũcio mamũmenyithie mathĩna marĩa marĩ namo na ũrĩa angĩteithĩrĩria kũmanina. Mũgayũkano ũrĩa wonekanĩte gatagatĩ ga atwarithia nduthi taũni ya Embu umanĩte na gĩcunjĩ kĩmwe gĩa atwarithia aya kĩrĩa kĩrakarĩtwo nĩ mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji nĩ ũndũ wa gũcemania na amwe a atongoria a ciama cia nduthi na kũbingĩrĩria arĩa angĩ nja wa mũcemanio ũcio. Nĩ maugĩte muoroto wa mũmbunge Mũkũnji nĩguo magayũkania ũndũ marevĩta atĩ metĩkĩra. Kuitana mkutano pale Prestige. Mimi niliposikia kama kiongozi nikashindwa, kwani mbogi yangu inafanya nini pale? Mimi nikaenda kuangalia. Kwenda kuingia mimi pale kwa geti niliambiwa kwanza nisiingie pale. Nikashangaa, kwani huyu MP ni wa watu fulani, wa pande fulani, mlengo fulani, ama ni wa pande huu mwingine? Sasa wakati amesikia tunajengewa shade ndo ameanza kuumwa. Sasa tunamwambia kama watu wa bodaboda aachane na watu wa wenye wanataka kutusponsor, either ni nani ama ni nani, ni mtu ameamua na pesa yake atashikilia watu wa bodaboda, kwa hivyo aondoke hapo kabisa. Niĩ nĩrauria gũtirĩ na benefit wana ĩmwe tũnyitĩte kuma CDF yetu ya Manyata, koguo nĩngĩmwĩra ekare kando onwe wĩra ũrĩa ũrutagwa kuma kwĩ ofisi ya governor na pia gwĩ patron wetu. Makorotete minene rĩa mũmbunge kavinda gaka nĩ kũmavingiria ciĩranĩro iria amerire cia ũthii wa na mbere gũtarĩ na kũmathutũkania. Tuna support MP wa Manyata afanye kazi yake na afanyie Manyata kazi, na sisi hatutaki siasa hii. Hii si time ya siasa, hii ni time ya kufanya kazi. Kuna ũguo mũmbunge Mũkũnji nĩ ũteteretwo kumana na mateta mau nĩ atwarithia arĩa aracemanĩtie nao, makiuga nĩo maracarĩtie mũmbunge nĩguo gũcaria kĩvonia kĩa mathĩna marĩa mamagomerete na kũmenya mĩbango ĩrĩa wabici yake nayo gũkũria sekta ĩyo. Kwa tumeita Mũkũnji ndio tuweze kujadiliana jinsi gani tunaweza weza kujiendeleza sisi kama wanabodaboda. Gatagatĩ ga maũndũ marĩa megucanĩrĩte na mũmbunge makauga nĩ gũtethererio na marũa ma barabara na ngombo cia gwĩkũria. Na alituambia kwamba inamo ifikapo Januari ametenga shilingi milioni 3 ambazo zitakuwa za kulipia watu wenye hawana license kwa hii sekta wapate. Aliongelelea mambo ya Uwezo Fund, akasema wale vikundi wamejipanga, pesa ya Uwezo ni ya serikali na iko ngũrani cia atwarithia aya. Na rĩu reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa mũthamaki Charles wa gatatũ na mũtumia wake Queen Camilla marĩkĩtie gũtiriha icera rĩao gũkũ bũrũri-inĩ rĩa thikũ 4, na ningĩ icera rĩa thikũ 2 kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ rĩratirihwo ũmũthĩ, na mbica icio ũramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kĩharo-inĩ kĩa kĩmabũrũri kĩa Moi International Airport kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. President William Ruto hamwe na mabithaa angĩ a ngathĩ ya igũrũ arĩ nĩ hamwe na mũnene wa mbirarũ cia bũrũri, nĩo makorwo mamũkĩra mũthamaki wa gatatũ Charles hamwe na mũtumia wa President William Ruto, nĩwe Rachel Ruto. Mbica toguo ũragĩciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe makĩheo gĩtĩo kĩa mũthia mbere ya makĩingĩrĩte thĩinĩ wa ndege nĩ mbirarũ cia bũrũri, nĩguo magĩkorwo magĩcoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Charles kana King Charles ararĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera rĩa thikũ 4, na nĩ aragĩkorirwo agĩcera kũndũ gũtiganĩte na kũgeria kũhingia maũndũ matiganĩte, na ũmwe wa maũndũ marĩa arakoretwo akĩrongoranĩria namo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia kana kũhunjia ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera. Na nĩ gũkĩona na mbica ĩyo nĩ ĩragĩkuonia atĩ rĩera kũrĩa Mombatha rĩrakiuga atĩ kwaya gũkorwo nĩ gũgũkiuraga ihinda rĩtauma kũnene kumanagia na rĩu, na nĩ ta gũkiuga atĩ King Charles rĩu nĩ gũcoka acokete ũguo, na hihi kũrakĩrĩ ona maũndũ mangĩ marĩa marakĩyumĩririe oro hĩndĩ ĩyo ya icera rĩake. Nĩ kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa bũrũri wa Kenya na arĩa marũĩrĩire wĩyathi, arĩa manyamaririo hĩndĩ ya nyakerũ. Mangĩkĩhota gũkorwo makĩrĩhwo ta ũrĩa makoretwo magĩkaya kuma o hau gatbene. Nĩ ũkũmenya atĩ bũrũri wa Ngeretha nĩguo wakĩrĩ kana wa wakĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ matukũ-inĩ macio ma mĩaka ya 60 na mĩaka ya 50, marĩ tao arĩa tũgĩtaga nyakerũ, no thutha ũcio bũrũri nĩ wagĩcokire ũkĩgwatĩra wĩyathi. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma ngwatanĩro iria Kenya na Ngeretha igũkorwo cikĩnyitanĩra marakĩarĩrĩirio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na ũtongoria ũcio wa Mũthamaki Charles wa gatatũ, na hihi ũmwe wa maũndũ marĩa rĩngĩ magũkorwo magĩkĩrĩrwo na njĩra ndikĩru mũno kuma rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ũgitĩri, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha cikĩrĩ na kambĩ gũkũ mũno mũno mwena wa Laikipia na kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha, kũrĩa makoretwo makĩheana kana makĩheo mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na hihi gũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ kwaya gũkorwo Kenya nĩ gũkĩgunĩka na mamwe ma maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere kũrĩa Laikipia na ningĩ kũrĩa Mombatha. Na mbica icio ũragĩciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, mwĩroreri wa Kameme TV, kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha, kĩharo kĩnene kĩa Jomo kĩa Moi, Moi International Airport, King Charles wa gatatũ akiuma gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa icera rĩake. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ na njĩra ya hakuhĩ mũno, na nĩ ngatho mũno kũrĩ andĩki aitũ arĩa magĩkoretwo makĩrũmanĩra na icera rĩrĩ na gũgĩtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakinyĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa na rĩrĩa marahanĩkaga hĩndĩ ya icera rĩa King Charles wa gatatũ. Nĩ ta kuga atĩ ihinda-inĩ rĩa ndagĩka nini kuma rĩu rĩu King Charles wa gatatũ nĩ egũkorwo akĩũmbũka na gũcoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. No kĩa bata mũno nĩ maũndũ marĩa Kenya ĩkũgunĩka na icera rĩrĩ rĩake, ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo hihi Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri ma Afrika marĩa marĩkĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩgĩbatiĩ kuma kũrĩa Rũraya, kĩgĩna kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kana kĩrĩhagwo mabũrũri marĩa mateithagĩrĩria harĩ kũnina ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera na njĩra rĩngĩ ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ tũramonire makĩhanda mĩtĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mwena wa Karura, na maragĩthiĩ kũndũ kũngĩ gũtiganĩte, na koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũgĩtanya atĩ matukũ-inĩ ma gũka nĩ tũgũkorwo tũkĩona umithio wa icera rĩrĩ na njĩra ĩmwe ya ĩmwe kwa ĩmwe. President William Ruto hau na King Charles wa gatatũ ndagĩka cia mũthia mũthia atanakĩũmbũka gũcoka kũrĩa Ngeretha. Nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi International Airport kũrĩa Mombatha, kũrĩa King Charles wa gatatũ akorwo agĩtirihĩra icera rĩake rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Na toguo kwamũkĩrĩte mbica icio hau gabere nĩ atĩ nĩ akĩrĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ndege ĩrĩa agũgĩkorwo akĩhũthĩra gũthiĩ nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mbica icio nĩ cia President William Ruto, maabithaa angĩ a thirikari hamwe nao nĩ mũnini wake William Rigathi Gachagua na minista matiganĩte oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a ngathĩ cia igũrũ ũhoro-inĩ wa kĩũteti na ũtongoria wa thirikari arĩa makiuma kugĩra ũhoro King Charles wa gatatũ kana mũthamaki wa gatatũ Charles, na no ndagĩka cia mũthia mũthia mbere ya ndege ĩkoretwo ĩkĩũmbũka nĩguo agĩkorwo agĩthiĩ. President rĩu nĩ agũgĩcoka athiĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgiĩ ũhoro wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ, kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio oro kũu kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra namo na njĩra ya hakuhĩ mũno, nĩguo tũkĩigue nĩ atĩa president ekuga ũhoro wĩgiĩ magoti. Nĩ gũkoretwo na ataramu a maũndũ matiganĩte na mũno makĩria hĩndĩ ya kĩgomano kana hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte kũharĩrĩrio wa gĩikaro kĩa kũrehe ũiguano. Ataramu arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩ makorirwo makĩgeria kũruta mahĩtia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe magoti gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũgũkĩigua kana hihi president nĩ agũgĩkorwo na ũndũ wa gũkiuga mũthenya ũyũ wa kũririkana mũthĩ wa magoti. Mũcemanio ũrĩa ũragĩtongorio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũmũrĩkithĩtie ndurumeni citũ na njĩra ya hakuhĩ mũno, hamwe na maũndũ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ marĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo nginyagia tũtigĩrĩre atĩ twĩna maũndũ mega ma gũkũnengereria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo na tũkiuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩrire gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndurumeni matũra-inĩ nginya twaingĩra ũhoro wĩgiĩ mohoro gĩtaũ, na rĩu nĩ twakinya mũthia. Tũkiuge nĩ ngatho nginya kũrĩ arĩa othe manyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ wakinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ngĩa na mĩaraho mĩega.